Yes, karibu sana mwanamureri wa Gikuyu Flavor Media na kwa ndagĩka ĩno no nyende kũmenyithia atĩ kũndũ kũĩkaine ta Kerio Referral kũrĩa andũ magĩũkĩte nĩgetha gũkorwo magĩcakaya mũini ũĩkaine ta Betty Bayo na ũrĩa gũgĩkorwo ũgĩthikwo mũthenya wa ũmũthĩ, na toguo ũragĩkorwo ũkĩona andũ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra ya ũingĩ mũno, andũ mũno arĩa magĩũkĩte nĩgetha gũkorwo makĩmuona. Andũ aya othe ũrona marũgamĩte haha, aya othe mokĩte nĩgetha gũkorwo magĩcakaya Betty kana magĩkorwo magĩkĩmuona. Gũkũ nĩ Kerio Referral. Yes, igongona rĩa Betty rĩgũgĩkorwo rĩgĩkĩrwo kũndũ kũĩkaine ta Berry Stadium, na thutha-inĩ ũcio athiĩ akahurũkie mũgũnda-inĩ wake mwena wa Kakamega. Nimeziona hapo kwa mũrei nĩ ũrakĩona ũrĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩkinya gũkũ nĩ ũndũ wa gũkĩhurũkia Betty Bayo. Aya nĩ andũ a kanitha, aya nĩ andũ a kanitha wa Salvation Healing Ministry kũrĩa Prophet Kanyari agĩkoragwo akĩhunjia. Oiga Betty Bayo arohurũka ũhoro mwĩroreri, nĩ mũini ũrendetwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Hello, good morning. My name is Nelly. Oh, the pastor. Ciana cia Ngai na nĩyo ngari ĩrĩa ĩrakua Betty Bayo. Asanteni kwa kuja.
Two. One, two. 1, 2, 2. 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2. 1, 2, 1, 2, mic testing. Hamjambo nyote. Good morning. Bwana Yesu asifiwe. Mlimpenda Betty? Ndio maana mko hapa. But you can see clearly hatuwezi toshea hapa. Ni saa ngapi? Nani yako na saa? Saa 2. Ni saa 2. Na hatujamaliza process ya kuclear na tumejaa kwa chapel. So it's clear hatutatoshea hapa. Lakini mruhusu tu, tutawapatia direction. Wale wana mahali pa kuketi waketi. Wengine tunaweza subiri tu hapa nje, tusimame tu kwa amani until we get a good solution. Sawa sawa? Asanteni kwa kupenda Betty. Kazi yenu ni moja sasa. Kuombea familia. Si ndio? Kuombea familia yote, Mungu awape amani. Tuko hapa kama wasanii, marafiki zake, wafanyabiashara, media personalities, wachungaji. All of us are here because Betty touched us in one way or the other. Kwa hivyo, wale hawatoshei hapa ndani, tusimame tu pale nje, we'll give you direction. Sawa sawa? Asanteni sana. Tuko na team hapa. Itakuwa inatupatia muziki pole pole. Thank you Pius and your team. We continue worshiping the Lord. Thank you.
na nĩkũ